Nĩ mũrũrũngano wa aikari a matũra ma MUTHENYA, GUTHII, GATHII, GITHUKA na KANDAKOMU Gatundu ya rũgongo arĩa mararũgamirie mĩhang'o barabara-inĩ ĩno makĩrũrũngana nĩ gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte thĩna mũnene harĩ mĩthiĩre yao. Barabara ĩno ya kilomita 22 rungu rwa mũbango wa barabara cia Mau iria nyitithanĩtie kaunti inya cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya cia mũigana wa birioni 30. Ĩno nĩ tũtũkĩtie mĩnyamarĩko mĩingĩ tacũthĩrĩria awonegeraga gwakwa njangadi nduthi nja igathiĩ ũguo ikaimĩrĩra harĩa rũgũrũ atĩ nĩho hegacĩra nĩ ũtukũ na mũthenya ta mĩaka 10 ndũrĩte na thĩna wa bara ĩno. Dionaga toro na nikio hejete ũũ ndikomaga na nguga ũguo na andũ a itũra rĩrĩ rĩothe nĩ moĩ atĩ ndikomaga ndũrĩte na macireci o ndathiĩ gũkoma nduthi nĩyo ĩyo kagua teratonya nyũmba tondũ igũkĩgera hakwa nja cithiĩ ciumĩrĩra harĩa rũgũrũ tondũ bara nĩ yagĩthũkire ona inyuĩ githĩ mũtirona nĩ yathũkire. Tabarĩra ĩno yarĩ mwĩhoko kũrĩ aikari atĩ nĩ gũkũria matũra mao na njĩra ya kũmahingũrĩra thoko ya mananathi, makorobia, macani hamwe na kahũa iria ikũragio na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ũndũ ũyũ ndwakinyanĩire amu magetha mao marathũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura na gũthũka gwa barabara ĩno. Ĩno yatuĩkire campaign tondũ o mũjumbe oka barabara na ndĩgũthondekwo o mũjumbe oka rĩu nĩ mĩaka 5 yathira tukoria atĩrĩrĩ ithuĩ twariganĩire kaĩ tũrĩ aũ na tukarigwo kaĩ tũgĩthuranaga na ũhoro wa kwĩrĩrwo tu na tũtihingagĩrio maũndũ marĩa tũkĩragĩrwo. Nĩ twendete rami mũno tũmĩmicaga mũno na kũrĩa twakinya rĩngĩ twakũregiakwo wonaga mũndũ arũgamĩte ũguo tu mĩrorĩire onekana kwao nĩ gũgakinya hau. Atumia makoretwo makĩherwo ciana barabara-inĩ amu nduthi na ngari itingĩkinya thibitarĩ wa Igĩgania level 4 ũrĩa noguo thibitarĩ mũnene gĩcigo-inĩ kĩu. Na rĩu twagĩũka gũkũ tũkwenda ecirie mũno tukiaria ũhoro wa damu yo aratũhoya tũmũrie tũrakũhe nĩ tondũ thirikari ĩtwĩkĩire ki na kĩu kĩũria atangĩtũcokeria ona ndakanagerie gũka tondũ tũtirĩthiĩ ona twĩta tũtigathiĩ. Andũ matũraga ngereci mathondekaga ngari nĩ kũhũrwo na rungu tondũ njĩra ĩno yokire ĩgĩthondekwo ithuĩ na tũmakĩte mũno tondũ tũtirĩ tuona dual carriage ya barabara ya tĩri. Ĩno nĩ dual carriage ina barabara ĩmwe thĩ ĩmwe ngĩ thĩ na ĩrĩa ĩngĩ igũrũ. Ithuĩ nĩ twatuire matua nĩ atĩ magoti tũtikaruta nacio gambuti cigũtũra kari cio iratũ citũ tondũ nginya kiumia kĩo Kenya tũgĩthiĩ kũrĩa makanitha-inĩ tuthiaga na gambuti. Gũkũ gũtirĩ na kabarabara kamwe thĩinĩ wa Gatundu North. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.